Aya nĩ etĩkia kanitha Gatoreki ka Mary Immaculate Kĩrũgũya makuĩte ngĩndũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Nĩ makũngũĩire kiumia kĩa ngĩndũ makĩririkana mũthenya ũrĩa Jesu atonyire Jerusalem akuĩtwo nĩ ndigiri. Etĩkia maugĩte nĩ gĩkeno gũkũngũĩra mũthenya ũyũ amu mwaka mũhĩtũku matingĩahotire gũka hamwe nĩ ũndũ wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Tutafanya vilevile na tukumbuke ya kwamba tukiimba tukihiũragia ngendo citũ, turenda kwĩra Mwathani turenda kũhingũra ngoro citũ nĩgetha ũke ũtũũro-inĩ witũ ũtũhonokie. Mwaka ũcio ũngĩ tũtiakũngũĩire, twokire tũkĩrathimĩrwo makĩndũ na tũkĩingĩra kanitha, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria. Tũkĩmenyaga atĩ kũrarĩ na mũrimũ wa COVID na Ngai aratũgitĩra na tũrakorwo tũrobo. To kũthiũrũrũka aca, nĩ kuonania ũthingu na ũrĩa Yesu acokire akĩamũkĩrwo nĩ wana Israeli na thĩinĩ wa Yerusalemu nĩguo rĩu ambĩrĩrie gũkũngũĩra kana ũbunjia wake. Nakuo kanitha-inĩ Gatoreki wa Mary Immaculate Nyahururu thutha wa kũrathima ngĩndũ, Mũthikabu Joseph Mbatia nĩorĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na kĩhoto nĩguo bũrũri ũikare wĩhandĩte. Akabebwa na mwanapunda kuonyesha ya kwamba yeye ni mfalme wa amani, si mfalme wa vita. Na kwa hivyo Yesu alikuja ili wale wote wanatarajia uzima kutoka kwa Mungu wawe nao. Etĩkia kuma kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu onao nĩ makũngũĩire mũthenya ũyũ ta kanitha wa Gatoreki wa St Anne Mũthure o ũndũ ũmwe na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK parish ya Ngure. Ndigiri ĩyo yarĩ ya kawaida o toguo ndagweta ngĩhunjia, no rĩrĩa yakuire mũrũ wa Ngai ĩkĩheo gĩtĩo, na ithuĩ twenda kũheo gĩtĩo nĩ kaba ũkuo nĩ mũrũ wa Ngai gũkĩra ũkuo nĩ andũ kana ũkuo nĩ kĩndũ. Jerusalemu mahinda maike ma mũico atanathiĩ kwambwo tũkuĩre mũtharaba-inĩ na thutha ariũke nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kĩrĩa kĩrĩkagĩrĩria na ũkũngũĩri wa Easter, gũkua na kũriũka kwa Yesu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.